Barabara-inĩ nene ya makutano gũthiĩ mwena wa Embu nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya maithori mĩaka mĩingĩ kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia mĩraa na mũgũka. Na kwa mũhiano haha ngari ici igĩrĩ nĩ cioragirie andũ atatũ na ũndũ ũrĩa ũtigaga bamĩrĩ nyingĩ na macakaya oro mũthenya nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki wa atwarithia ngari ici. Ngari ici nĩ cikoretwo ciĩna cikĩko cia accident mũno tondũ gũtininaga mweri kana wiki igĩrĩ gũtagĩte accident kuma Ngurubani gũka nginya makutano. Andũ aingĩ manduthi moragĩtwo 99% andũ aingĩ manduthi moragĩtwo nĩ andũ ma mĩraa tondũ mokaga haha overspeed, kabara gaka nĩ gaceke na kena marima ofici thaa ici nĩ marathinga thingiro no rĩu gakorwo rĩu ona mũndũ wa nduthi wona ngari no ya mĩraa ũbindaga ũthiĩ kũu mahuti-inĩ. Aikari makiuga atĩ ngari ici ikoretwo igĩtwarwo na thibidi ya igũrũ na makĩria na ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino na irema itahonagwo. Niĩ ũkĩra ndĩngĩũria thirikari na atũri ma Ngurubani nĩ tũnyitane tũbana aikari ma Ngurubani no andũ ma kibiki macokete kũringa o kiumia gũtĩraga mũndũ ũrakua na kũngĩthiĩ tondũ ũndũ ũteka wanjia thaa ici tũkĩnina kĩndũ mwaka ũmwe tũgũkorwo andũ ma kibikibi tũkũmetha gũkũ tũmage. Aikari makĩgeria njĩra ciothe cia gwĩkĩra ibandĩko barabara-inĩ ĩno no nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa kũhũrĩra mbũri ngita. Thika nĩ ũndũ wa mũndũ reckless, mũndũ ũtarahota kũhũthĩra mawatho ma barabara, mũndũ ũrũima barabara agathiĩ agakũnĩra ciana kando. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ na tondũ traffic nĩ makoragwo na watho ugĩte wona signboard ĩ40 wahĩtũkia nĩ wanyito. Tũrenda traffic thaa ici mũndũ wothe egũkĩria 40 tuonage ngari icio inyitĩtwo, tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrakaria atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa seneta Kamau Mũrango augĩte atĩ thirikari rĩu nĩ ĩkomete wĩra-inĩ wayo kuona atĩ ciĩranĩro cia minista wa ũgitĩri itirĩ ciakinyanĩra. Augĩte atĩ nĩ hĩndĩ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩenja birigicani kũrĩ ngari ici kuona atĩ nĩ itigaga ruo rũingĩ matũũra-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga ngari cia mĩraa ikorwo igĩteng'erio kũrĩa andũ marabĩtũkĩra taũni-inĩ iria nene kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ 40 km/h na gũgakorwo borithi matira enforce watho ũcio ũrĩa wagĩrĩire wa traffic nĩ ũndũ ũrandĩkithia nginya ũmũthĩ. No gũtĩkũboteka atĩ tũkũthiĩ na mbere na ciana citũ, aciari itũ, andũ maitũ kũthiĩ na mbere na kũragwo nĩ ũndũ wa ciringi 50 kana igana iria iratigĩrwo borithi. In fact ona mbana ta mũtongoria nĩ rugire onani rĩu nĩ ngũiga kamera onani cia speed cia kuoyaga namba ya ngari iria irabĩtũka kũĩgakorwo kuna ngari bĩtũkĩte gũcoka tũmenye ngari itararũgamio nĩ borithi rĩ tũrĩcie tũmagaendi kuota nĩketha twĩrwo bata wa borithi wa traffic nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ tũtigwĩtĩkĩra andũ aitũ mathiĩ na mbere na gũkua rĩngĩ. Mwaka-inĩ mũhetũku nĩguo minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩorĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩno, gũkũ akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra ikuũ gũkorwo igĩthiaga na mbere kumana na wagi wa wĩigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma makutano Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.